akijira ndigaciare ihe ndari na mugunda wa gucihe nima kuru ni mwiroreri uranyuna he tuwira ni ndikio ni ngwirutira wira hote kurera ciana ici ciaku tondu na ruta rira ndate agwo itari riu ndina agwethera koguo ni ngwikira kio fiu ni wasaruni no ndute runo na tari waikanga ndingiruta ni undu wa ciana na runda wa munda macio mera no ndute kana ona akorwo ni wa mukawari ni kuuga chapu ni njoe fiu na mandathi må ndå ngä korwo na wä ra wothe angä korwo naguo ahe nä ngä ruta na ndikamåconora må rä rä wa kenya diaspora media nä ndakå geithia o rä ngä nä ngwenda gå kå nyita å geni na ngwä re karibu sana nä thengio nä tondå wa gå korwo wä må rå mä rä ri woma wa tabarä ra citå ngai akå rathime nä tå koretwo twä na thabarä njega ya kå rehe wä iguano thä inä wa må ciä kana kå rehe kä ndå gä tagwo reconciliation nä wega må no kå roraga kana kå må rä kaga maå ndå marä a mainamagia andå ngoro kana maå ndå marä a matå maga ngoro ciao cigwe ciahinyä rä reka må no må thenya å mothe twä na rågano rwa må ndå å gä two nä egå tå ngayana na ithuä thabarä yake ya må tå rä re na challenges iria ciothe anacemania nacio thä inä wa må tå rä re wake ndakå geithia mwä rori wa KDM marä twa makwa njä tagwo Beatrice Wanjikå kuma nyandaro itå ra rä tagwo gatitå rå gano rwakwa rä nä rwa kuma rä rä a ndaciarirwo nä ndaciarirwo itå ra rä a nyandaro kå u nä kuo ndekorire ngä ta gwitå na ndiathomithirio na ngä kinya handå ngä ona tondå ndinathomithio rä na no kå rutithio mawä ra maritå må ciä rä ngä å rangä thi Nairobi kuga ndå rathomithio rä nowe å tathomithagio kaga kwarä ciana ingä itathomithagio twarä na ciana ingä no acio angä nä mathomithirio niä no nä tathomithirio nä kwarä må irä tu ä kwä na irä tu nä mathomete nä mathomete ka andå akä nyitaga ona kä ihi tikå nyita itanyitaga tondå na ndacokire gå ka kå menya thutha må theri my dad akua tondå akuire 2010 nä guo mam anjärire tue biological mam wakwa andogotete Tanzania mam mamu wanyu no wakurogotete Tanzania na rä u nä getha njage gå thomithio rä ndatwarä two kwa mamu wao gä cagä kwao nake mamu wao rä agä complain karä kä ndä raga gå thiä cukuru akä ndå marä u thiä ngete mamu twathi na mamu rä mamu athire akä ndiga kå u akä njä ra njä teresa ta ndandioka rä nä magoka nake no atanathi nä anjä tire nja akä njä ra Wanjikå ndakwä ra ona baba wanyu oka rä å kauga ndå renda cukuru ngä må ria mamu ngå ga ndirenda cukuru na niä nä ndä renda thukuru akä njä ra he we å kera baba wanyu ndå renda thukuru niä nä ngamenya å rä a ngacoka njä ke baba ka nä ndamå rie ndirenda thukuru twainå ka mamu akä mwä ra atä tiga tindo å kä må ringä rä ria thukuru anene harä nä agaka kothi ya moko hau nä hå ndagire gå thomera å guo wewerirwo uge ndå renda cukuru no gä kiuga nä kä må ndå okorwo nä mwaigua na baba wanyu ndå ngä akä må thire keheri-inä mwä re nä å renda wangå inä twaiguanaga na baba itå na nä anyendete må no no niä nake ndingäarä kirwo ndä må kuhä rä rie na akorwo nä ngå korwo ndä må kuhä rie no nginya hakorwo hena å mwe wa brathe yakwa kana sista yakwa e hau ona baba angä å kire tondå okaga satadä agathima ndä ona kana nä cukuru ä hinge ndingä amå magaririe ndä ika no nginya tå må magarie na å mwe witå koguo ndirä handå ndakoragwo ndä na baba ndä ika aya mamwanyu akauga akå rogotire Tanzania na nä warä cua baba å yå nä baba wanyu nä ndarä cua tå baba nä anyendete må no na ngä korwo anyendete å guo itarä mwana wake na rä u mami nä acokire akä njä ra nä getha wä tä kie ndå rä mwana wakwa tondå ndendire gå thingata må no akä njä re mamu kå rä a rä anjä rie nä getha wä tä kie ndå rä wakwa rä ta wä rore moko na ndå rä njanjo tondå ndå rä ndikoragwo njanjo ciana iria ingä nä ciarä mena njanjo å gä tä kia ngä tä kia na nä tondå ndanogete nä maå ndå marä a ndekagwo må ciä na kå hinyä rä rio na kä rä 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 a ndonire kanyaga kå ra rä to twari na må iritu aikara Nairobi rä akä njä ra andå hakä bande ngamå hå rä ra thimå angä re rä rä a ndonire kanyaga kå ra no kå ra ndorire må ciä na ngä thi wä ra Nairobi wä ra wakä ndathiä te gå caria wä ra ti atä nä wä ra å rä kå ndathiaga ndathiaga må iritu cio athiä anjethere wä ra ndathiä rä ndetheirwo wä ra wa nduka hau nä ho ndonire wä ra wa nduka ngä ruta ngä nä naho mä aka ĩtano tå kä onana na må thuri wakwa tondå okay waumire må ciä tå thiä ikinya gwa ikinya må ciä waumire wä na mä aka igana
Musi daumite dena miaka 20. Oh, 20. So nwabite wakikara wako. Ndabite kwa ona kuina madhena todu na diri hadu igithi na diri ginyage fadi. Koko nda daikaririo kuhu ogikira giriri ya madhena. Nwade kuhira waduka. Kikara hau miaka 5. Kinyatuko kakuona mudhuru wako. Kihumuka, kiba kuhumuka madhena. Iki kihumuka. Ya toge kihika. Nwada hika hale, tuzo hami ya kairi ni kuhudame nyile diro hada. Wago hige hika, nye ndaga liriwe kinya muno demu iretu, kubo dia higiretia maudu ini maana ke. Kubo mudhuru wako anuwe waru wa habere kihiko ini. Tua hika niya daikalia ni ya kairi, itageteda. Todo nye diesira gia terere ate, no jake kugia mwana, na dikiro do dideka, dide dahu zira dawasi ya kufagosi yali, na dide diake higiretia maudu ini maana ke, kubo diesira gia. No zani ya kairi ni kudako lide, dide hagi ya da. Gidhia ziftari. Gitomo bicha itago HSG na iruo muno dauro bicho niyo ya yona niri ni miki hakwa ibrokete etuka no jikiro sajari nigetha ihinguru na akiko sajari deko sajari daktari akijira dekora ko 100% ko 50-50 ko wore da ma deko sajari ri dia ikalia dikoinya to mundo ikara fitare dikoinya ngiheo rutharwa kuinuka ngirwo thi geri after mieri itandatu kugenda dikai kugeria mbere tukiro ndakikihono nie ndathi tondu ndiri ona kwenda kugia mwana ri ndathire ngigerio na ihenya ngigianda igicoke kiuma na mieri ri ndiari kinyi mieri ri itandatu nderitwo ndathire ngigerio na ihenya ndagire na ihenya niguo ndagire nda muthuri waku ari osawa we guikara utari mwana ari sawa Todo ha ha dadi dato mo heches jiri netwa diro ona ke diro vode ko deika todo deno uru kuwa wone adwedi ko wona ke ni afati kororo ne netwa diro na ke age kasime na analysis na ke akione ka esawa ko woni ndare na deno o ha ha dadi deko operation ni niya higo kire ni ke odawi reda ikima na mieri yere ya umana mieri yere na hidio diaruta gavira daikaraga nyumba Gesiria rehu re handu ha gutinda ngikara nyumba rire kenjethe undu ingika na tondu nitwambirie kugathana tondu ndarenda ndutaira enda njikario nyumba nie ndethire cibarua ngisave ngiona mbeca ya kuhingura kibanda kia nyeni ngihingura kibanda kia nyeni gigika wega muno undu ndahotire nginya kuongera stoko ngianjia kugura nguo gikomba ukangiendagia yani biacara ni anjitikirire biu Na gikoro save ta to fesho twega we na dia save amuko akwa da save amuko ake itono na ndu nitukiendanite riu kogwo atifatha uko na mihuko iri niguo twaikara ngari ni undu ndiciragia ni pressure ya kuria wira ini ni hego pressure muno ni tondu uguo ndiraga mwana kogwo akinyi ni muthenyo makinjira ndugekere stoko weekend handu ndenda tugathi kogwo ndiathire kugura stoko ndaikaririe uguo kwi friday ri O kira kira kote nemuno na gari akinjira banga indo ni guthi turathi ngimuri turathi ku ni guthama turathama ni ni nyonete wira wa contract na ndirathi garisa riu ngimuria naguo wira wakwa akinjira wira waku ndugakomakie ni ngumenya uri anguika kuguo wira wakwa ona ni endeti hindi no anjira ndikagire indo ri ni akuri twabangite na akinditundaine ga stoke ga muno akendia akendia ti utari ho okay ndetika stona ke handu faraini kuguo ni ethete mundu agure tondu handu hau hari na demand muno hari na wira mwega biu nie ndeirie mundu na nie ndimenye riu nikio aroka kubagabagia na ihenya tuthie itana korwo ndamenya nu wendeirio ndakimuria kireke kiria ukone gwithama turagithama ri kireke ngiona ngona nguira ciakwa cigitigari ta hari ari ngioe ngithi nacio ndigagistiga hau ngithi ngia nguo ciakwa tugithama ngitoro na uku kundu gitagwo nyandarwa na kuu nyumite yani aki twathi kuo ri nie webethete nyumba twathira kindiga kuwa githimwa kamugima ni atumaga bicirio na ciarent riu kari riacokire gukari okiria kinjira tuthame tugiuka kiganjo giathika kiganjo giathika ri twaikarire mieri ina akianjia usogotha mwiritu arandiro nake mwiritu arandiro akimurega tonerone na mutumia akimugutha amugutha tukeyo notice ya guthama twathama ri akindehe njuja handu hetagwo gacororo na ndagutiga guthie biacara ciake icio aragithie ngariza na ono tejiru nya birie kurega regeria ngona ndirahinyiririka muno tofesa toriale da adigagira ri ngageria gu save inge himaima ga save tukumenya na mwire tu waikara go ku proti no aruta wira we jquat wakurimira mahua guo wira ugikono munyihu ngimo etagoru ngimwira ruthi katutangicaria kibanda itwendagie
chapo ina bosho itoni ne jue kuruga chapo ri toge kare toke di na gi mono noge kori ke fada ke uko gane ge yaku koko to ajere iria na to ito fesa to rato ari na to ka to ka mutu ka mo na ke na wiro shi oge kare ga mono wa goi daruga ga bero daruga na kere na di kui geri Mudenya mon, todo kira gada ikum, ni dah inya siapa mudenya dia korang wadai na iriu. Toko daruga amet tu itada, to mude itada terus. Mau tada gora anak kira na mutogi. Yani igen tira kafia sarali, kainya heya feba. Kasia sarali gua gak kawe gamunu. Mudulio no kira kemenya. Na, na iku dale dah dah aku hebe satu nerali gua arah dia rabe sana mana orang kota darugera. Kowo, aku kira kehura. Ah hura ni, giura, gil mago kumada ini. Nani manda ine nda igwa ne kutia okwe jawaru ku wando dia kwa mudu atine ku bora ni ukoro ki mutete ka chapo inda higa todu ahura na njira ne kungera ngero na we no na ndungetera kugero ngero ndu ni ne kura ndorire ndora ndathire na gukumatha ini kunduragia wathi ku bora ni ukoro ki nyeta uni ne otene kundu gwitago sangare ugetha nyumba nyumba ne 250 ugathondeka gitanda kia kiria kia mirangi na makunia maikongo uyo kabikwirekia ndathire ko na ukagura mutungi ukaurenga na kahoma kanini ngienja waru nderejero mutungi ni waru wa mai mutungi wa mai ukarenga uyo ni bucket ya kwenjera waru okay ya nderejero ni ndu ya waru ri mutumia mwene ajuririe atiriri we niki ureka uku na ndu hana mweji wa waru ngimwira niri nini thina undehete uku njurite gwakwa ni kwaga mwana na nikyo ndi kundu kuriku ndi kundu guku akinjira he andu mathondekagira andu ndawai nikwenda ngonie uthondekerwo ngimwira I ngikionio mundu wa guthondekera ndawa wangu ndahuthirie ndawa ifu icio ithatu ciari ta ithano na ugifu ndendagirio ngiri ithano kuhuthira ni kuga ati nicio wandikiirwo ehe no na ndu ino ri ni miti ya gutherukio igekirwo kibuyu koguo riu nywe ona mikihe higa niteri iguthi hingukite yo ni mako he instruction kana woya go gikombe ukanywa waigwa ni girathi o girathi per day ni ukanywa girathi gire per day per day kuwo ndakorirwo ndagura ifo ithatu cia lita ithano na kibu kimwe ndendagirio ngiri ithano riu ngiri gwatiriri ni ndiranywa ifo yo ici na nginya ndi na muthuri guku ona ndanywa ri tukukigia mwana nau riu yabidire hurire muthurire wakwa thimu ngimuthaitha ngimwira reke njoke akireka ngicoka uko muthaitha niki niko mu no rake no rage gwika uguo ni ma wagu wedo ni utumumu ndendete muthuri ucio ngena no ucio ni wakwa wa mbere kugu ni ndamwendete arafu ni ndonaga atiriri ona koro ndaikara kuria na ndeciria no hike kundu kungiri ngwanjia mwana we ni atia kumwira ni ngona thina wa kugia mwana no na ruka panjoke kuri uria we mathina maku ni etikirire njoke na ngicoka ndacoka ri kutwa ikaraga njunja ri twaikaririo thiku cigana ona agithamia akindehe kimbo handu hetagwo Kenyatta Road na githio na mbere na biashara ciake na ciana kou na ru agikoro ona ni hindi athuka na makiria tondu na magana matano ratigana ni atikire gutiga akianjia kuherithia fiu ngikira ngiona sa ndigukua ngona tondu ndi mwihangirire ndeke hange wiro ngi ngihurira mwana ke murata witu thimu ngimuria ng'ania I wiro ucio wanyu wa farari no unyoni akitheka ngimwira tia gutheka nyonia wiro wa fara niki nake kiendagwo akinjira no ukioire good conduct nigetha ukenda kuonia rutiri uyo PSV na twethe ngari ndakio ire good conduct na ngimucaria tukionana na akinyonia ruti anyonia ruti acokire akinjethera ngari na ngithi ngiheo PSV ngiingira sakoini ngiruta wira o ihinda rĩa mĩeri ĩnana na muthuri ũyũ ndarĩ amenya tondũ nĩguo okaga wikendi rĩu niĩ uniform yakwa ndahithaga koguo ona ndarĩ kũu ndarĩ kũu tũtirĩ hamwe nĩguo ũkaga ũkaga wikendi koguo rĩu niĩ uniform yakwa rĩ ndamenyete ndamĩkaga cua wikendi ndirathi wĩra ndĩretha mũndũ akaigĩra na ngari ngahitha ndamĩhitha handũ ũguo ndarĩ ũndũ angĩamenyire ndiĩkaga atĩa ndikoragwo kũu ngwĩciria nĩ agĩũkire rĩmwe itarĩ kuo gwĩ weekdays agĩkora caretaker akĩmwereithia wĩra ũrĩa ndutaga rĩu kĩatĩka atigire aheo wĩra andwĩrie ngari ĩrĩa ndĩrathi nayo na nĩ sako ĩrĩkũ ũguo noguo agĩkire akĩndwĩria ndakorire njetereirwo Juja taũni nĩ borithi nĩwe mũthuri akĩnjĩra hingĩre wĩra hau ngĩmwĩra ndũngĩita andũ kana ũhingĩre wĩra handũ ta haha no nginya nginye ngari ĩne thĩka to ngĩkomithia ngari ĩne nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũmĩrĩhĩra ngĩmwĩra hake nginye ngari ĩne thĩka ĩ nĩ ndĩroka ngiuga nĩ gũkinya thĩka nĩ ndonete conductor na agĩũka ngĩmũtigĩra ngari naguo ũcio wĩra ũgĩthirĩra hau ngĩcoka nyũmba arathiĩ o na mbere na matharaũ marĩa
Ikara ngeciria atĩ na tondũ na tũbeca tũnini rĩ tareke ndĩcirie gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ ndorwo thĩna wakwa nĩkĩ koguo ndoire document ciakwa ciothe ngĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Catholic Kinangop Hospital ĩkona Kinangop ndathi na document ciakwa makĩnjĩra tondũ nĩwĩkĩtwo surgery rĩ na nĩgĩkoe successfully no tũgwĩkĩre ndawa ĩ tũburaci mĩkĩhio ĩkĩ atĩa ĩhingũke nĩndekĩrirwo ndawa na ĩkĩburaci na ĩkĩhingũka ndathi kũgeria kũgĩa ndarĩ ndagĩire gĩtuĩka ectopic ndamũkia ngĩcoka thibitarĩ nyingĩ ngĩthĩnjwo mũkiha ũrĩa ũngĩrutwo ndagĩtarĩ akĩnjĩra mũkiha ũcio nĩ twaruta wothe no ũtigarĩte rĩ nĩ ũmburokete rĩu ndainũka rĩ ona ndokire thibitarĩ kũndora rĩrĩa ndaheirwo rũtha ndainũka rĩ tondũ ona nderire mwanake wathiaga na ngari na kũngĩmũra ndĩ thibitarĩ kũ naĩ na ndaheo rũtha ĩ nyumĩre junction ũke ũkĩnjoa akĩnjĩra ĩhĩ ikara hau ngĩtinĩra thibitarĩ njoke nguo nĩ okire akĩnjoa na tũkĩinũka na ngĩkora mũthuri wakwa nyũmba ndathi ndamũrire ndagĩũka ĩ no rĩu ndagĩtarĩ anjĩra atĩrĩrĩ mũkiha ũyũ ũmwe nĩ eruta wothe wathira no ũyũ ũngĩ nĩ ũmburokete koguo chances cia gũconceive natural rĩ nĩ nini mũthuri ũcio angũthire akĩnjikia gĩtĩ igũrũ ngĩigua ta ndarekania kũrĩa ndĩratumĩtwo ngĩmwĩra ndũkanjũrage handũ ha ũnjũrage na ndakũrire gwitũ ũrĩa kũhana na ndingĩcoka reke thikuo anjĩrire ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ na ndakũhe mweri ũmwe ũkorwo wohete nda ngai nĩ agĩteithirio na ndiakĩohire nda na mweri ũcio ũmwe aheire na tũgĩikara ũguo tondũ nĩndamwĩra nderwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ gũconceive naturally tondũ ndagĩtarĩ anjĩrire no njĩkĩre IVF na IVF rĩ nĩ 1500 kana 1600 na no ndaru icio ndingĩona rĩu rĩrĩa ndamũgweteire ũguo kĩu nĩkĩo gĩatũmire angũthe ona ndaheo ihinda rĩa mweri ũcio ũmwe ngorwo ũconceivĩte rĩ ndiaconceivire na tũgĩikara ũguo twaikara rĩ ningĩ mawĩra marĩa make nĩ ndĩratigana namo na matharau no marĩa na rĩu ndirĩ wĩra kĩronda kĩahona rĩ ndathire gwetha wĩra ũngĩ ngĩetha wa saruni na saruni ndathi wangũ-inĩ ndiĩ ndarama njuĩrĩ ya mũndũ no nĩ njiguo ũrĩa wathiĩ saruni ũrĩa ndithambagio mũtwe rĩ ndeciririe ona niĩ no hote gwĩka atĩa gũthambania na ngakĩona ũrĩa kũrekwo ngagĩka niĩ ndathiĩ rĩ ndaikarire hau ngĩrorera mũtumia ũcio ũrĩa areka tondũ ndathire ngĩkora mũtumia ngĩmũria wĩra nake agĩkorwo ndarĩ na mũndũ koguo nĩ abataraga mũndũ agĩkĩnjoya anjũria kana nĩ njũĩ ndamũrie ĩĩ nĩ njũĩ agĩkĩhe wĩra ngĩikara ngĩona ũrĩa areka no ona ndathambia njuĩrĩ ndĩrathera koguo ndekĩra mburũndũra ĩgatoga nĩ gĩko handũ ha kũnjĩra ndiũĩ rĩ oyaga akandeithia nĩ twaikarire hau nginya ngĩmenya tondũ hau saruni-inĩ rĩ nĩguo mũirĩtu mũrata ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Beatrice rũgano rũrĩa rwaku rĩ no rũheane ngĩmũria rũrĩkũ niĩ na ndĩ ng'ano igĩrĩ ndĩ rũgano rwa mũtũrĩre na rwa kwaga mwana akĩnjĩra rwa kwaga mwana ngĩmwĩra no ndĩrwarie tondũ nĩ rwakwa akĩnjĩra he TV fulani na kũrendekana kĩ andũ ngĩmwĩra hatikĩ na thĩna tũgathiĩ twathiĩ TV-inĩ ĩyo rĩ harĩ na andũ marĩ mbere itũ na ithuĩ twaingĩra thutha yarĩ kũndũ ao mauma na ithuĩ twacoka twaingĩra rĩ rĩrĩa yarekereirio madam ũcio nĩ ethire namba yakwa rĩu acio marĩ mbere akĩhũre akĩnjĩra he supplement ahũthĩrire na no ende ndĩcihũthĩre tondũ thĩna wakwa nĩ ũrathiĩ kũhanana na wake na tondũ nĩwaigua nĩ ndathiũrũrũkangĩte nginya ndawa cia kũrĩa maathai nĩ ndanyuĩte koguo ndaiguĩte ta ndamba ndakua ngoro nĩ ndawa ici cia kwĩrĩrwo ngĩmwĩra niĩ ndingĩũka Nairobi kũgĩra no ũndeheire haha kimbo agĩũka kimbo akĩndehera ndawa icio ndacihũthĩrire mweri ũmwe period ĩkĩaga ngĩnina mĩeri ta tũgũthiĩ gũthima rĩngĩkorwo nĩ nda ndĩnayo na nĩ nderagwo ndamenya ndĩna nda rĩ ngahiũha gũthiĩ thibitarĩ koguo ndahiũhire gũthiĩ thibitarĩ na ndathiĩ ngĩtũmwo scan ndatũmwo scan heartbeat cionekire igĩrĩ mawega mawega heartbeat cionekire igĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkena rĩ ndauma nja ndahũrĩre mũthuri thimũ ngĩmwĩra nyuma thibitarĩ tondũ ndĩna nda na ndathiĩ scan rĩ yonania heartbeat nĩ cigana anjĩrire ndakwĩra atĩrĩ ũmenyere mũno ndũgaciare ihĩĩ niĩ ndina mũgũnda wa gũcihe atĩ anjĩrire menyere mũno na nĩ mwana arendaga na no igua njethete mwana mĩaka mũgwanja wago ndaiguire ta ngũgwa no ngĩra ngai andeithie tu ndaikarire thĩ hau hakuhĩ na thibitarĩ ngĩikara ngĩcoka ngĩhe hinya ngĩcokia resort kwĩ ndagĩtarĩ oka rĩ anjokereire o ciugo icio akĩnjĩra atĩ ũrikani ũrĩa ndĩrakwĩrire ndũgaciare ihĩĩ ndirĩ na mũgũnda wa gũcihe na ndiramũmakia we nĩ amuvire on nĩ akoragwo na mũtumia na kana gakairĩtu wagoina ndĩna nda nderire ngai tu ahe hinya tondũ ndagĩa stress na ndeno rĩ ona kuma no yume
gero ni thirikari niguo itikirire kuneana ndaruto ciana kwi madiri ndokire thibitari okire muthenya uyu nimo githi ndaruto itikira tukwariria hau ni undu wa ciana ndaruto ciana kwi madiri ndokire idathe jo ndaruto ciana ndiba hau Daruto ciana kwi madiri ndathijori ndokire no ciana ciakwa ni ciatwarirwo na thari to ndiari na hinya wa gukorwo ngiciongithia hindi iyo okire muthenya uyu ungi oka ngimwira ciana ci na thari na ndu na thari no na gwitikagirio either sosu wa ciana kana ithe wa ciana agithi guciona na thari athie riria ciana ciakwa ni ciakirito ri buguko ni akorire ni tuhiri ndacokire athire guthie okire umirite agithie ikara kuu na nederiru ciana ici ciakwa ri tondu ndiĩ na hinya wa kiri wa kumongithia na nĩwa nĩ gũthĩnjwo ndiĩ na irio ndĩrarĩa cina hinya-rĩ nĩ ngũmagũrĩra iria niĩ wangu ndeciririe nĩ iria rĩa mbagiti ngĩthiĩ ngĩgũra ngĩtũmana rĩgĩũka mũtumia warĩ hau agĩthondekera mwana wake-rĩ nĩguo ndamũririe nĩ rĩake arathondeka akĩnjĩra nĩ iria rĩa ciana ngĩmĩra niĩ rĩna rĩakwa rĩa mbagiti akĩnjĩciragwo rĩa mbagiti koguo ndoire thimũ ngĩhũrĩra mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ciana ciatuĩka nĩ ikunywa iria na nĩ nan na yumaga ngiri na matano anjĩrie ndarĩ mbia na akĩhoria thimũ koguo nĩ ciana ciakwa ndaheagĩrwo iria rĩa thibitarĩ no ona ndokire kũngĩra ndaheo rũtha ndainũkirio nĩ arata hĩndĩ no kamũtinacoka nake hĩndĩ no gakuona ciana nĩwe wathire gũciona mathaa matiarĩ makinyu ma kũingĩra no na thari no nĩ egwĩtĩkĩrio athiĩ nĩ yaririe na agĩthiĩ akĩmona yakorire nĩ tũhĩ ndacokire ona ndanjĩrire agĩthiĩ nĩguo ndamũhũrĩire thimũ thaa ikũmi cia kinya-ĩ akĩnjĩra we ona nĩ athire ndarĩ kũu na ndagĩcokire gũka rĩngĩ thibitarĩ ndarutirwo nĩ arata ndainũka nĩ ndathire ngĩmũkora mũciĩ rĩu kuongithio rĩkũ kwanza kanti kurirararira ntoro de makuita na marenda kuma athi na mbere rĩu ndathiĩ nĩ ndamũkorire mũciĩ ndauma kũheo ciana tũkĩmarute mbeca rĩu ndauma thibitarĩ ndamũkorire na sista yake kũu na nĩnonde tondũ wa gũthĩnjwo-rĩ nĩwona rĩu nyondo ciakwa cikũrũkagia iria ngĩmwĩra ciana ici-rĩ nĩndĩrirwo ũgũrĩre nani anjĩrĩ nĩ ciana ũkuongithia ngĩmwĩra rĩu-rĩ ndũkĩngũrĩre mahĩndĩ na njahĩĩ tondũ nĩ cikũrũkagia iria aumire agĩthiĩ koguo rĩu nĩambithire ngĩcoka ngĩũka rĩu gũikara na Nairobi ngĩambia gũcaria wĩra nĩguo ndonire kĩbarũa ya kũhũraga nguo wanda mũrĩa waheire kĩbarũa ya kũhũraga nguo-rĩ gwĩkinya handũ ciana ici itikomaga mũthenya koguo nĩ ithumbũraga mũno mũthenya ngĩremwo mũthenya ũmwe ngĩremwo nĩ kũhũra nguo oka hwaĩ-inĩ akora nguo ndihũrĩte-rĩ andunyire wĩra na nĩ anjethire madamu koguo ndamahũragĩra marĩ-rĩ akĩndunya wĩra akĩnjĩra marĩtwaraga dry cleaner hau rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa ngĩhũrĩra ĩjenti thimũ ngĩmwĩra niĩ-rĩ kĩbarũa harĩa ndĩrarutaga nĩ kĩrathirire koguo korwo no angĩrĩrĩ nyambe njethe gĩbarũa handũ hangĩ-rĩ nĩ ngũmwethera mbia ciake cia nyũmba ĩjenti anjĩrire ona ndona kĩrĩa cia nyũmba nĩ ciakuhĩrĩria-rĩ thikũ cia kũrĩa nyũmba nĩ ciakuhĩrĩria na ndirĩ mbia-rĩ thame nyũmba nĩ kuona mũndũ arĩa ndakinyire ngĩona nĩ madirona nĩ athire na no iwe nĩ ahoririe nginya thimũ nĩguo ndahũrire o madamu ũcio wakwa mũrata wakwa ngĩmwĩra ũrĩa kũhana to no agĩkorwo akĩmenya to nĩ mũrata wakwa nĩ tũraria ngĩmwĩra kana njethere nyũmba na kũu kwao ĩyo onokorwo nĩ yagũikaria etha-rĩ ĩrĩonire nĩ ya brother yake akiuga ndangĩmĩheana tũhũ no aĩhagirwo ngiri na matano akĩnjĩra tondũ ĩna mbia reke ngũikĩrie we ũmũnengere ũtue nĩwe warĩha-ĩ nĩgetha ndakamenye nĩ ndakũne ũguo nĩguo ekire agĩcoka agĩtha ngari agĩthamia akĩndwara kwao rĩu kwao nĩkuo ndĩraikara rĩu-rĩ ndirĩ wĩra wa ngũi na ndathiĩ wĩra gwetha wĩra-rĩ ndiaga nguĩte ciana ciakwa ũmwe na mbere na ũrĩa ũngĩ na thutha ndathiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhe wĩra nĩ ũndũ wa ciana tondũ aranjũria ngũruta wĩra atĩa na ciana ngaigua nguĩte ngoro andĩrarikũ kaĩ thĩna ũkayendaga atĩa nĩona nĩ harakinyĩte handũ ngaigua no ndĩ ikĩthika rũndi niĩ tũkue na ciana ciaku wakĩ give up na ihenya ũguo nĩkĩ
ndi mugeni muno kundu ku kuguna na atire ona mundu twaine nake ati mundu ngihoko tigire mwana kogo weri kugana experience ile we nayo wauga ni we kuruga shakashi pio wauga ni we wira wa makanga wauga ni we wira wa mugunda haya hoya nduwira nima koro ni mwiroreri uranyuna he tuwira ni ndikio ni ngwirutira wira hote kurera ciana ici ciaku tondu ona rutira rira ndate ya gwitari riu ndina agwethera koguo ni ngwikira kio biu Wira ni uriku ndukimention wira uria wi muno makiria ni wa saruni no ndute riu ona tari wa ikanga ndingiruta ni undu wa ciana na runda wa munda macio mera no ndute kana ona akorwo ni wa mukawari ikuga chapu ni njue biu na mandathi anjitikire na ciana tondu ona riu haroka anjitikire na ciana tondu kiria giratuma njage wira ni ciana korwo no anjitikire mana ciana ciakwa ni wira ni nguruta na ndikamu disappoint sawa sawa gitu he namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0700593505 namba wangu tia ciana na ni gukwagira andu maragerera maruma maingi na marahutukira maundu maingi muno maruru o mundu hidiria ngai akugereria gacira ni wega muno hidiria waumira ugakorwo wikionereria kuri andu ari angi maragerera gacirainy kau nigetha ukomereria mundu ucio no kamwonie ucio tiguo mwisho wake hidiria wacemania na mundu arabatara tu ogutugwaku umuthikiririe tu umuthikiririe maundu maria aragerera nigetha hihi umwire kiugo kimwe ahote gucoka moyo ahote gwika maundu make nigetha ahote ku fulfill gitumiki yake gya gukorwo ethino agikorwo wi haumwiro wa Kenya Diaspora Media na no ufatare mundu ungiruga chapo ni wafatara mundu ungiandika ngari-ini ciaku ni wafatara mundu ungiruta wa saruni kana mundu ungiruta wira wa mugunda tondu auga ni ari aruta wira wa mugunda tuika uteithio kurie muhe wira ucio nigetha ahote kurera twana twake naguo muturire wake uthi na mbere na kwagirira na ngai akurathime nitagwa ngui wake buja nituthi na mbere na kunyitanirira nginyo na kimeciria nigetha muturire uyu huthahuthe shalom